Good morning. Good morning. Ũtũraga atĩa? Niko salama. Ehe. Sina ubaya. Hĩ, atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Kaĩ wakwa maũndũ maya marĩ serious? Atĩrĩrĩ, ithe ndiakwĩrire mũndũ nĩemba. Athikĩrĩria a ceceni Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana makĩria macambĩki a tabarĩra ya Hagaria matigĩtwo makenete mũno na kũremwo nĩ kũhitha gĩkeno kĩao thutha wa gũkũngũĩra hamwe na kwendithĩria Nyox wa Kata a very happy birthday. Nyox wa Kata aranĩirie na Jeff Kuria ĩmwe kwa ĩmwe rĩera-inĩ Inooro FM kũrĩa atangathi matiganĩte a ceceni ĩno mamwendithĩirie birthday njega na oho kũmũhe na gĩtĩo kĩnene etĩkĩre acoke wĩra rĩu kuona nĩmamũmicĩte na njĩra nene mũno. Ici nĩ imwe cia ndũmĩrĩri cia ĩmwe kwa ĩmwe gatagatĩ ka Nyox wa Kata na atangathi a Inooro FM. Hi. Good morning. Good morning. Ũtũraga atĩa? Niko salama. Ehe. Sina ubaya. Hĩ, atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Kaĩ wakwa maũndũ maya marĩ serious? Atĩrĩrĩ, ithe ndiakwĩrire mũndũ nĩembaga gwĩka atĩ hanini. Akamba gũikĩria kidogo. Akamba gũikĩria kidogo. Although nĩnderirwo nĩwakĩmerire nĩndagĩire kana. Ĩĩ nĩndamerire nĩ ũndũ gĩkoretwo ũkĩhorera gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ. Agagĩkorwo atwĩkĩte wega. Ĩĩ. Akĩnyua rĩ. Ĩĩ. Auga mwathani arokĩgocwo. Good morning. Good morning, good morning. Very well. Nĩ twakũigua rĩu nĩ tũramenya wĩna maũndũ maingĩ na mathaa nĩmo manini. Ĩĩ. Tũkwendaga gũkwarĩria haha ĩ. Ehe. Tamba ũgeithio nĩ mũhiki wĩ haha ũrakũ replace mara moja. Hello, Nyox. Hi. How are you, mama? Oh, hi, Shiro. Watũrĩire biũ. Mũndũ nĩendaga gũthiĩ gũcenjia rĩera hanini. Ĩĩ. Ũgacera thĩ, thĩ nĩ nene. Ngai ti ta ũrĩa twĩciragia. Aca, aca, aca. Na ithuĩ tũrĩ o gũkũ no tũraruta. Rĩu ndĩrona rĩu andũ othe nĩ mahũrĩra nĩ manjigua ndimũ icingĩrire kũingĩra. Ĩĩ. Rĩu andũ othe nginya Catherine Karĩira nĩ ndĩramona kũu. Ĩĩ. Habari ya Inooro. Tũrĩ o gũkũ no tũrathũkũma mũnene. Ĩĩ. Twakiuga tondũ ũmũthĩ nĩ birthday yaku na tũtiĩhota gũka kũu ũrĩrĩ. Oh. Tũkũwicĩre happy birthday. Thank you, thank you, thank you. Ona mũthuri ũrĩa wĩtagwo ithe wa Cikũ nĩ ndĩramuona mwena ũrĩa ũngĩ. Oh, jama. Ĩĩ njamba reke akũgeithie nĩgetha tũcoke tũthiĩ reke akũgeithie kiugo kĩmwe ĩ. Ĩĩ. Twĩ haha nginya na gĩtaũ gĩtagũgeithia maitũ guo. Mũndũ wa Meroni. Kuhana atĩa? Habari yako baba? Mzuri sana. Naona mumefanya kazi nzuri sana, congratulations huko mitaani nawaona. Thank you so much. Na andũ nĩ marakũrĩrĩria mũno mũno online. Ehe. We miss you back. Nĩ ũgũcoka. Mere, we are coming back with a bang. Thank you. Aya, he kairĩtu Asante. he kangĩ kanini haha getagwo Joy nĩ wagatigĩte. Ĩĩ, karĩa kabebe kahana mbeca, karangi wa mbeca. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ndĩkoĩ mũno. Hi Nyox. Hi darling. Ĩ, ũrĩte mũno. Kaiti mũno karĩ thikũ cigana. Nĩ mĩeri ĩtandatũ rĩu mũnene rĩu kana nĩ karonga. Ũmwe ithe ti mĩeri ĩtatũ ya mwana mama. Ĩĩ. Rĩu ũguo nĩguo kũhana reke ũgeithio nĩ njama. Ĩĩ kabisa. Aya bye bye. Mũndũ wa Mauricio. Oh, twĩna Mauricio haha no kũrorwo ndĩrarorwo andwarĩte holiday. Good morning. Good morning darling, habari yako? Salama sana. No ũramũramũra magathĩti na mũnene ũcio. Tũrĩ o haha. Rĩu rĩ, Ĩĩ. Ũkĩmenye we nĩwe ũtũmaga Jeff aikare agĩthekaga kaingĩ. Ehe. Rĩu nĩ ndĩrona nĩ araikaikara agatũhia mĩkiha tũgĩthoma magathĩti. Coka, coka. Kaĩ mũno ĩtarekĩrwo. No menye rĩu mũnene angĩkĩrakara rũcinĩ gũtitindaga wega. Kaĩ ũtaramuonia page ya mũna mũnene. Ĩhĩ, ndigeretie nginya kũmuonia ngathĩti ya The Standard. Ndũĩ nĩ ĩrehaga andũ meho mehumbaga na njĩra ya kĩrĩu. Ĩĩ. Ngona ndarakenio nĩ acio, arakena wacoka. Bas, nake Ngai rĩ. Yes. Nĩ akũigua na no tũgũcoka. I wish you well, nĩ ndaigua thauti nĩ njoku. Kabisa mia kwa mia. Ĩĩ. Na ũngĩnjĩtĩra thamaki na harĩa rĩ. Harĩa tũthiaga. Ĩĩ no njũke. Ndĩna irigũ rĩho rĩtangĩrũgwo nĩ nũgũ rĩu nĩ ngũka na hau. Mũnĩrerũndwo nja. Ĩĩ. Thank you guys for the birthday wishes. Karibu Happy sana. birthday. Asante, asante. Ĩĩ, kabisa. Na ũkĩgeithia mũthuri ĩ. Nĩ ngũmũgeithia mũno mũno. Na ũkĩmwĩre maũndũ makĩrĩ o mega. Nĩ mega mũno, nĩ ngũmũgeithia no rĩu nake ningĩ mũgambo wake ũngĩiguĩka kũu rĩu ningĩ no problem. Reke tuge mwathani atwĩke wega. Gũtigwĩcia hena problem tũĩ nĩ mũthuri waku. Ndwe rĩu hau araria ta mzee. We tinda wega. Thank you so very much and God bless you. Harĩ kanyamũ wĩrĩgĩte kwandĩka. Mashabiki makwa nĩ ndĩmendete mũno mothe mainoro tunawapenda. Asante. Niko salama, nĩ ndĩronete andũ aingĩ mũno mandĩkĩte kũrĩa mĩtambo-inĩ. Ĩĩ. Nĩ gwatuĩkire nĩ wabutire wĩra, ndiamenyire ndagũcinũrĩire kũ. Ĩĩ. We kwĩna maũndũ maingĩ, but tell them the Lord is good, ndĩ o kuo. Yes. Na Ngai no aroka gũtũrora. He kanyamũ wĩrĩgĩte kwĩyandĩkithia kũrĩa mĩtambo-inĩ ngwĩciria nĩko karehire mathĩna macio mothe. Oh, Ĩ, kĩambĩrĩria kĩerũ ngwacĩ nyingĩ. We tinda wega. Thayũ thayũ. Happy birthday, Nyoks Wakata. Keep on subscribing here at Kikuyu Hot News TV, and for more updates, stay tuned.